Haha tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tugaga kũrĩma to kuoya icembe, nĩ kuoya icembe ũkĩmenyaga ũrathiĩ gwĩka atĩa narĩo. Hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende tũrore gĩthomo kĩa ũrĩmi, ũrĩmi wa mahiũ na ona ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa tũkoragwo nayo. Twagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa na twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩkuruhania ataramu atĩa nĩgetha tũkorwo na ũtaramu ũrĩa mwagĩrĩru, tondũ tũrakiuga nĩ kilimo biashara, kũrĩma nĩgetha ũthondeke thendi. Niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, na ngwĩraga kuga ndĩ Mũrĩmi Digital nĩ kuga nĩ njĩtĩkĩrĩte kũhũthĩra njĩra iria njagĩrĩru na iria njĩra iria ina umithio, na njĩra ici ndĩrerwo no kinya tũngĩkorwo tũgĩkuruhania ataramu arĩa mena ũmenyo ũyũ, tondũ mũndũ ndagĩthũaga igoti, na ithuĩ ũrĩmi-inĩ witũ no kinya tũkorwo tũgĩkuruhania ataramu aya. Na studio ndĩna mũgeni ũkĩte o rĩngĩ, anoka gũkũ agatũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ kaunti ya Kiambu, agatũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ itemi rĩa atumia, na mũthenya wa ũmũthĩ arenda gũtũthomithia atĩ ataramu ũrĩmi-inĩ rĩ mena bata ũrĩkũ. Madam Waziri, karibu o rĩngĩ gũkũ mũciĩ wa Kayũ ka Mũrĩmi. Thengiũ mũno bwana Mũciri, na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũcoka kũnjĩta rĩngĩ gũkũ nĩguo nĩgetha njarie ũhoro wa ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Dr. Monica Mũkami wa Iganjo, na nĩ niĩ county executive kana county minister wa agriculture, arĩ ũguo ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda na ũrĩmi wa mahiũ na ũrĩmi wa thamaki thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Na no njuge ona hau mbere rĩ, wĩra ũyũ ti mũgeni naniĩ, tondũ nĩ ndarutaga wĩra KARI. KARI nĩyo tugaga nĩyo ĩkaga yatuĩkire ũthuthuria. KALRO, na ĩrutaga maũndũ ma ũthuthuria wa ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yothe. Koguo nĩ ngwenda kũgeithia mũrĩmi o harĩa o hothe arĩ, na ndĩroiga mũrĩmi ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ, mũrĩmi ũrĩa ũrendia indo cia ũrĩmi, na mũrĩmi ũrĩa onake ũrarĩa, tondũ tũngĩaga andũ a kũhũthĩra tũtingĩgĩcikũria. Ona tũtingĩona kĩbata wa ũrĩmi. No Thengiũ. no nyende twambe tũhutie hau KARI bũrũri-inĩ wa Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka ũthuthuria wa ũrĩmi na ĩgakorwo ĩgĩtũrehera ataramu ma extension officers, ĩgatũhe njĩra njerũ. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo ũgĩtwĩra atĩ tũtingĩgacĩra ũrĩa twakoragwo tũkĩrĩma, tũthiĩ na mbere na kũrĩma o ũrĩa twarĩmaga? Okay, reke ngũcokie thutha hanini, ngwĩre thĩinĩ wa 2010 nĩ twetĩkĩrire gũthura constitution na tũkĩmĩtĩkĩra, na thĩinĩ wa constitution ĩyo rĩ, na nĩ nyendaga andũ aingĩ tũgaikaraga tũkĩribayaga ona constitution nĩgetha tũkamenya haki itũ, tondũ muoroto ũmwe wa mbere nĩ kũrehe maũndũ mothe grassroots kana kũrĩa ene marĩ. Kũmacokia kũrĩa andũ marĩ. Exactly. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa part kĩrĩa schedule 4 ya constitution itũ rĩ, hau ũngĩthoma part 1 rĩ, nĩ ũkuona national government maũndũ mayo, na ũgakĩona hau ngirigaca nĩ ĩgwetetwo, no national government no policy na horo wa capacity building kana kũgeria gũteithia andũ. Nĩ kuga no gũthondeka mĩtaratara, Exactly. no arĩa magũthiĩ kũrĩa arĩa thĩ megũthiĩ rĩu function nyenewe ci thĩinĩ wa part 2, na nĩyo rĩu devolution harĩa yambĩrĩirie mawĩra mayo, na wĩra wa mbere wa devolved system kana counties nĩ ngirigaca. Na rĩu ngirigaca nĩ ĩtarĩirio hau wega ũhoro wa kũrĩma irio, ũhoro wa ũrĩithia wa indo cia mahiũ na ũhoro wa thamaki, macio mothe maũndũ me kaunti-inĩ. Koguo thĩinĩ wa kaunti no kũrĩ na arĩa ta rĩu ngirigaca nĩ devolved yothe thĩinĩ wa county, na nĩho harĩ mũndũ ũrĩa ũgũthondeka nginya mawatho mayo agĩconsultĩte policy Na nĩ maker. kũringana na kaunti ĩyo ũrĩa ĩhana, okorwo nĩ ta Kiambu Exactly. tũkarora nĩ kĩ aikari Nĩ a kĩ rĩu? Kiambu, okorwo nĩ mũrĩmi wa Kitui akarorerwo nĩ thirikari yake nĩ kĩrĩa kĩrĩa gĩkũmwagĩrĩra. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Kiambu nĩ twekire ũndũ ũmwe wa bata, tondũ niĩ ndakĩrĩ na ujuzi wa ngirigaca, na arĩa othe tũkoretwo ministry-inĩ thĩinĩ wa Kiambu nĩ andũ professional. Koguo nĩ tuonire tũthondeke strategic plan nĩgetha twĩte stakeholders a Kiambu na a national government ta KALRO na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha tũke tũthondeke mĩtaratara ya wĩra ũrĩa tũkũruta. Rĩu ũcio nĩ mpangilio, na andũ arĩa tũrutaga nao kũrĩa rĩ, nĩo andũ a extension rĩ. Acio othe marĩhagwo nĩ county government. Wagweta andũ a bata mũno ũrĩmi-inĩ, extension officers, nĩo tugaga ataaramu a ũrĩmi. No arĩmi arĩa ngoretwo ngĩaria nao, ona rĩu SMS iria ikwanjia kũingĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ atĩ arĩmi marauga extension officers mationekaga, na arĩa maroneka matiraruta wĩra ũrĩa. Ta nĩ twambe tũmenye wĩra wa extension officers rĩ, na twambe tũrore mahiũ-inĩ, twambe tũrore mahiũ-inĩ, hihi kuma thungura kinya ng'ombe-inĩ, extension officer arabatarĩkana gwĩka atĩa? Extension officer nĩ mũndũ wĩ bata mũno, na nĩkĩo njĩraga arĩmi ona makĩmenyaga na magĩcaragia information rĩ, ambĩrĩra thiĩ kũrĩ ũcio wĩ hau hakuhĩ nawe mũngirigaca, tondũ mũndũ ũcio nĩ athomeire wĩra ũcio. Ona aingĩ ao arĩa twĩ nao Kiambu nĩ andũ makinyĩte university level. Koguo ũndũ ũhoro ũcio wa ngirigaca, akorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa thamaki, nĩ mũndũ ũthomeire wĩra ũcio, na koguo nĩ wega kũmũ consult. Na onao rĩ, nĩ mathondekete method iria marĩhotaga gũkinyĩra arĩmi aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. No na ona kiugo ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩa nĩme o kũndũ guothe tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ kwĩna tũrĩa nĩme, ona ngirigaca kũrĩ arĩmi manjĩraga ithuĩ kũrĩ ũkaga akanjĩra niĩ njĩke maũndũ maya, no maũndũ marĩa areka ũkona wamũrĩha nĩ gũthiĩ arathiĩ, no wageria maũndũ macio magathũkia. Tũkũmenya atĩa ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũkinyanĩire na ũrĩa wĩna gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩ, mũ extension officer rĩ, nĩ mũndũ ũrateithio mũno nĩ county government. Na ngwĩciria ona tũkĩaria ũhoro wa county extension gũkorwo ĩkuĩte rĩ, mũgambo ũcio ndũkoragwo wĩ wa Kiambu. Moigaga thiĩi Kiambu mwĩonere, tondũ His Excellency Governor Kabogo nĩ ahotire kũmahe nginya ngari. Nĩ mũkĩũĩ ona nĩ tũgĩkoretwo tũgĩgĩcukĩrwo ũhoro ũcio, na ngari icio nĩ ihũthĩkaga gũthiĩ mĩgũnda. Na to Ti arĩa ũguo wiki twĩragwo mena nduthi mathiaga gũkua nacio maũndũ mao kana hihi? Aca, Ti a ona Kiambu? Aingĩ mũno rĩ, ti a kĩrĩa, ti a nduthi, tondũ ona twĩna ngari. Na isitoshe nĩ aheanire maguta, tũtirĩ twaga maguta ma gwĩkĩra ngari icio nĩgetha tũgathiĩ kũrĩa Na hwaĩ-inĩ wa tũrathiĩ. ũmũthĩ no nyende mwĩroreri witũ anjĩre, hihi we nĩ wonaga ataaramu aya a ũrĩmi ngirigaca, arĩa tugaga ngirigaca rĩ, kwanyu nĩ makinyaga? Okorwo wĩ mũikari wa Kiambu, ta njĩra, reke tũrie kĩũria gĩkĩ, Madam Waziri e haha akĩnjĩra ataaramu aya ngirigaca nĩ makinyaga, no we no nyende ũnjĩre harĩa ũrĩ. Ndũmĩra SMS, nĩ ũkuona namba itũ ya SMS nĩ 21182, Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Reke twaranĩrie, ũnjĩre hihi we ataaramu aya nĩ monaga, ũkĩrĩithia mahiũ maku rĩ, ũramati-inĩ wa mahiũ rĩ, nĩ ũmonaga, ona mĩmera-inĩ yaku rĩ, nĩ ũmonaga, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũteithĩrĩrio? Madam Waziri, extension officers aya nĩ marĩhagwo, na arĩmi aingĩ marauga mationaga bata wa kũmarĩha ũngĩkorwo mũndũ ũyũ no arĩcoka oke amwĩtie mbeca. Okay, mu extension officer rĩ, ndarĩhagwo nĩ mũrĩmi ũrĩa arathiĩ kwĩra Ũguo information arĩa ĩyo, mararĩhwo nĩ tũrĩa tondũ nĩme. arĩhagwo nĩ county. No nĩ ngwenda gũtheria handũ hau, tondũ nĩ harĩ extension officer wa Wa ndagĩtarĩ wa thirikari. mĩrimũ, veterinary. Na rĩu veterinary rĩ, no gũkorwo kwĩna veterinary wĩ kivyake, no Arĩa tugaga ũcio nĩ rĩ, mũndũ kĩũmbe rĩ, biacara mũndũ yake. Private. Na ta rĩu itũra-inĩ, yani kaunti-inĩ itũ ya Kiambu rĩ, nĩ kũrĩ aingĩ mũno marutaga mawĩra ma extension, no ti arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya county. Arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya county nĩ tũmahete mbeca, na nĩ tũramahe nginya ngari na tũkamahe maguta na makarĩhwo nĩgetha marute wĩra No ũcio. No ndĩrerwo ningĩ nĩ arĩmi- harĩ ũndũ ũmwe ngũthereria atĩ ta rĩu ũguo nĩ kũgĩaga na mĩrimũ ta ya kĩrĩa tũmĩtaga FMD, foot and mouth disease, kana ĩngĩ ĩtagwo lumpy Mastitis, skin na toguo. Na rĩu rĩ, veterinary ũyũ rĩ, agĩũka gũkũtarĩria kĩrĩa ng'ombe yaku ĩkĩte rĩ, ndangĩkũrĩhia. No nĩ harĩ vaccine ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩhete, na vaccine ĩyo rĩ, nĩ tũrĩhagia ta ũrĩa ithuĩ tũmĩgũrire, yani no ta gũkũrehera, tondũ rĩu tũtirakũrĩhia atĩ nĩ ũndũ wa service iria tũragwĩkĩra. Koguo rĩu hihi angĩkorwo nĩ ta acio rĩngĩ macemanĩtie nao, ti kũrĩhio marĩhagio, no nĩ ndawa icio, no ujuzi na gũtarĩria na gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka ng'ombe yaku na gũkwĩra ũrĩa ũkũmĩhe irio, macio mothe Mũrĩmi nĩ wĩ Kiambu ũrĩhĩirwo. wĩ thĩndĩku ndagĩka ĩno rĩ, abatara mũtaaramu wa kaunti rĩ, akũmũhũrĩra mathaa 14 ng'ombe yake o ĩrĩ o ndwaru, kana ĩkorwo nĩ mathaa 28, kana hihi nĩ mĩthenya 3, na nĩkĩo araguthũkĩra hihi ũrĩa mũndũ kĩũmbe. Hihi kwĩna ataaramu a kũigana Kiambu, na wĩra wao hasa, reke tuge wĩra wao nĩ ũrĩkũ hihi? Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, nĩ tũrĩ na arĩmi aingĩ, na ithuĩ tũrĩ andũ a kilimo biashara. Yani rĩu we wĩ mũrĩmi ndũngĩtĩkĩra atĩ weterere ng'ombe yaku ĩkuĩre hau angĩkorwo Atĩ nĩ nĩ ũndũ wa ũĩ harĩa ũngĩgĩra mũndũ ũcio. Na wabici-inĩ citũ ciothe cia sub county nĩ kũrĩ na andũ acio atatũ, mũndũ wa veterinary, mũndũ wa livestock na mũndũ wa mĩmea, wa crops. Nothe rĩ nĩ makoragwo makĩenda gũtungatĩra arĩmi a mĩthemba yothe. No rĩu niĩ ingĩrwara rĩ, ndũĩ no njĩte ndagĩtarĩ na aremwo rĩngĩ nĩ gũka, njĩkaga atĩa ndarwara? Onawe mwene wĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ tũrore hihi mathomo ma ũrĩmi o kuma harĩa kũmenya mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi ataramu nĩ mũkoragwo na ataramu a gũthomithia arĩmi gũkũ kwanyu kwagĩrĩire ũũ, wagĩrĩire nĩ gũthondekera ng'ombe yaku ũũ, wagĩrĩire nĩ kũmĩakĩra ũũ njaũ, wagĩrĩire nĩ gwĩka ũũ? Nĩ gũkoragwo na ataramu ta aya? Exactly, rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mathomithagio. No ngoiga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ arĩmi a Kiambu rĩ, niĩ nĩ njerete kũndũ kũingĩ nginya ona nja ya bũrũri witũ ta Tanzania na Uganda na kũrĩa kũngĩ ndĩna project cia kilimo, no ngona atĩ arĩmi a Kiambu tũkoragwo twĩ mbere mũno. Na kwoguo rĩ, angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ ũrenda na hihi harĩa county information iyo ndũrona rĩ, twĩna karo na karo ĩna ataramu. Rĩu koguo no ũthiĩ ũmere ũmorie, tondũ ithuĩ tũtikoragwo tũgĩka research kũrĩa county-inĩ, no tũkoragwo tũgĩka kĩrĩa gĩtagwo advisory, tũgakũhe kĩrĩa twĩnakĩo. No kũrĩ ũrĩa ũreka research, akorwo nĩ breed ya ng'ombe, no agũteithie gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. No ona ithuĩ twĩ ta county rĩ, nĩ tũra encourage akorwo nĩ AI, akorwo nĩ biotechnology ĩrĩa ĩroka, gũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra njerũ cia kĩrĩu cia iria gũkũ, na tũgeka demonstration arĩmi tũkameta nĩgetha tũkamonia maũndũ macio. Na ngwenda twambe tũtithĩrie hau, tũkunde maĩ me haha, tũgĩcokereria nĩ ũkũnjĩra ta kaunti ya Kiambu hihi mũreka atĩa gũkorwo na ataramu aya magĩthiĩ kwĩra arĩmi ũrĩa makũhũthĩra maĩ marĩa manini maroneka, makũhũthĩra mĩgũnda mĩnini ĩroneka, twĩke greenhouse kana tũrĩme ũrĩmi wa kĩrĩu na tũrĩme ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Thank you mũno. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia ũtaaramu thĩinĩ wa ũrĩmi. Ĩ hihi kwanyu we nĩ wonaga arĩa twĩtaga ngirigaca kana nĩ ta arĩa tũrerwo atĩ moyaga nduthi magathiĩ mekage maũndũ mao? Na Kiambu ndĩrerwo atĩ kwĩna ataramu, ĩ hihi we nĩ ũmahũthĩraga? Na kĩũria gĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ tatũrie, ũngĩkorwo wĩna woni o wothe tũtũmĩre ndũmĩrĩri 21182, reke twaranĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtherema ũrĩmi-inĩ hamwe. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. Tũrauga tũgũciaria cararũkũ tondũ haha tũngĩaga gũkĩona ũtheri ndigwĩciria he handũ hangĩ tũngĩwona. Ĩ hihi we kwanyu nĩ wamũkagĩra ũtaaramu wa ũrĩmi kuma gwĩ thirikari ya kaunti? Tũrerwo nĩ Madam Waziri atĩ thirikari ya kaunti nĩyo yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkũrehera ataramu harĩa. Ona ũgĩthiĩ kuoya mũtaaramu wa mũndũ kĩũmbe nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgeretie, tondũ he mũndũ ũrarĩhwo akorwo agĩgũtheremia ũrĩmi-inĩ. Madam Waziri, nĩ tũrore hihi ũrĩmi ũrĩa wĩkuo, ũrĩa tũrera kilimo biashara, ũrĩmi digital. Kiambu kaunti mũkinyĩte ha, na hihi kwĩna ataramu aiganu a gũthomithia arĩmi hihi kũhũthĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩrathiĩ mĩnini na hihi kũhũthĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Thengiũ mũno. Kiambu toguo ngũkwĩrĩte bwana Mũciri, ithuĩ twĩkaga kilimo biashara na nĩgetha tũhote, tũtirĩ na andũ aiganu ũguo no njuge. Na rĩu no tondũ to mũhaka gũkorwo kũrĩ ona o mũndũ ũmwe ũrathiĩ O mũndũ arathiĩ he mũrĩmi ũmwe. Rĩ, ũrĩa twĩkĩte rĩ, Reke nĩ tũrore tũmathondekete ngurubu. Arĩmi anyu harĩ arĩmi 10 rĩ, gũkorwo na mũtaaramu kana hihi mũtaaramu ũmwe agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora arĩmi ta aigana? The standards, iria agreed standards, nĩ mũtaaramu ũmwe harĩ arĩmi kĩndũ ta 700. No rĩu rĩ, ona no kwage gũkinya ũguo. Na ũguo ti kuga atĩ knowledge kana ujuzi ndũgũkinya kũrĩ arĩmi arĩa, tondũ twĩna mbinu nyingĩ cia gũthondeka ũrĩa tũrĩhotaga gũkinyĩra arĩmi. Imwe nĩ farmer groups, iria ingĩ nĩ field days, iria ingĩ nĩ exhibition. Ta nĩ tũrore Na ngwĩciria tũrore Kiambu igĩrĩ icio, tuge field, wacita Field days. Field days. Nĩ kuga atĩa hihi mũndũ Field days ũtathiaga rĩ, harĩa nĩ mathomo, nĩ mathomo ma kĩonanio kĩa ũrĩmi. Na ngwĩciria Kiambu nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo na mathomo macio mũno. Na tugaga atĩrĩrĩ, handũ ha ũke ũrĩ ũmwe rĩ, ũkai mũrĩ aingĩ, mũtwĩre kĩrĩa mũrenda, na nĩ tũgũthondeka ũrĩa ona tũkũmuonia makĩria. No ona mũtatwĩrĩte rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrenda kũgathĩrĩria ya Gũkorwo nĩ mwĩ in groups nigetha twa demonstrate rĩ, ta rĩu nĩ ũgwetaga nĩ ta ũrĩa tugaga tũgakia mũcumaa ũmwe tũgathiĩ tũkĩgwatanagĩria, tũkagwatĩria andũ aingĩ. Na to ũguo wiki, monanio na nĩ ngwetete haha nĩ tũkoretwo namo mũno, akorwo nĩ ta kũrĩa Thĩka ona kũrĩa Warũhiũ nĩ tũrĩ agricultural training center ĩrĩa ĩtagwo Warũhiũ, na o mwaka o mwaka nĩ tũkoragwo na kĩonanio kĩa ũrĩmi. Na hihi monanio maya rĩ, nĩ tũrathomithia arĩmi kwamũkĩra njĩra njerũ cia ũrĩmi, kũhũthĩra greenhouse, kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire, gwetha thoko, gwĩka value addition, kana hihi monanio ta maya mathomithagia andũ atĩa? Exactly. Monanio macio nĩ ma technologies, na nĩgetha kilimo gĩtuĩke kilimo biacara rĩ, no mũhaka tu embrace kana tuamũkĩre technologies cia kĩrĩu. Njĩtĩkĩria ngũgwetere, akorwo nĩ ũhoro-inĩ wa value addition, Kiambu nĩ tũkoretwo mũno twĩ kipao mbere. Akorwo nĩ sunflower, tũkahe arĩmi ĩme ngurubu, tũkamahe macini cia kũ process. Akorwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo soya bean, ta harĩa Kĩganjo nĩ tũrĩ na arĩmi hau, na twamakorire makĩhoria nyamũ icio, na tũkĩmahe macini ya kũ extract. Na ũrĩmi wa herbs and spices nĩ tũkoretwo tũgĩkũrehe haha na tũkarehe ataaramu a Kiambu na magatwĩra herbs and spices. Tũkinyĩte haha ũrĩmi-inĩ ta ũyũ, na hihi ũngĩra mũkenya o wothe ũrerorera mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ, ũngĩmwĩra atĩa kwamũkĩra njĩra ta ici? Ingĩmwĩra atĩ herbs and spices rĩ, twĩna deficiency kana nĩ tũracibatara mũno. Kwĩna thoko nene gũkĩra indo iria tũrakorwo tũgĩthoma. Exactly. Na rĩu nĩ tũrĩ na examples. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ haha rĩ, nĩ twarĩ na mwanake wa kũrĩa Larry William, na nĩ arathondeka mũno, na no tũrĩ na ũngĩ wĩ haha Rũirũ wĩtagwo Kamatu, na nĩ arakũria nginya basil, nginya tondũ tropical company ĩrĩa tuonaga kaingĩ ĩkĩendia tũindo tũu nĩ kũruta mararuta nja. Na kĩndũ ta mint nĩ kĩndũ tũngĩkũria na ihenya mũno, kĩndũ ta rosemary nĩ kĩndũ kĩngĩkũra o handũ hothe, kĩndũ ta basil, greenhouse citũ handũ ha gũtuĩka atĩ no nyanya tũrakũria, no tũgacenjanagia tũgakũria herbs and spices. Ciũria iria iraingĩra haha nĩ arĩmi aingĩ mũno a Kiambu. He mwaneki e Thĩndĩgua. Thĩndĩgua nĩ ngũmũgwetete rĩngĩ tondũ nĩ njerete kuona ngona ng'ombe ciake. Aroria ng'ombe ciakwa rĩ, iria ndingĩteithĩrĩrio atĩa nĩ county hote gwĩthondekera kana kũthomithio ũrĩa ngwĩka value addition? Thengiũ mũno. Iria rĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, na reke ngwete atĩ county government nĩ tũhotete kũgũra coolers 11, na tondũ rĩngĩ ateti meragwo atĩ rĩu nĩ magwetaga mafigures ũguo, reke ngũgwetere tondũ harĩa Gatũndũ North, harĩa Mĩtero, twĩna kula tũhete gĩkundi gĩtagwo Mangu Progressive ya rita 2000. Wambata harĩa rũgongo Gĩthobokoni, twĩna kula ĩngĩ ĩ harĩa Gathaitĩ market ya kilo. Na nigetha arĩmi mahote gũteithĩka na kula ta ici kana mĩtaratara ta ĩno ya thiri, nĩ atĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩka? Hihi magĩrĩire nĩ gũthondeka makorwo manyitanĩte ta gĩkundi, mathondeke handũ harĩa tũngĩũka na ithuĩ tũige kura ĩyo, tondũ nĩ reke njuge nĩ cost sharing, na nĩ tũramateithia tũkamonera market. Ta rĩu harĩa Karatu Gatũndũ South nĩ twaheanire kura, gavana witũ nĩ arĩ ho na commission kura ya lita 2000. Wathiĩ harĩa Larry Creator mathiĩte mbere mũno, mahũragĩra thimũ makanjĩra ũrĩa rĩu iria riumĩte thogora ũrĩa maragũraga naguo, makahota kuma 32 magakinyia 42 shillings kilo. Harĩa Mũgũga twakorire arĩmi nao mageragia gũthondeka handũ mangĩrĩmĩra iria, na tũkĩmahe pasteurizer. Pasteurizer nĩyo ĩtherũkagia iria nĩgetha rĩkahota kwendio ta ũrĩa Dairy Board ĩroiga na kura igĩrĩ. Ngona ciũria nĩ nyingĩ na ngona wĩna maũndũ maingĩ ũharĩrĩirie andũ a Kiambu. He mũrĩmi ũngĩ ũrauga greenhouse yakwa ndathondekeirwo ĩgĩcoka ĩgĩkua. Ndiramenya yakuire atĩa, ngwĩciria nĩ kũraga yoragire mĩmera ĩrĩa ĩhandĩte. Ingĩteithio atĩa nĩ county kana hihi kwĩna ataaramu mangĩhota? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ o greenhouse yo greenhouse nĩ twakĩte greenhouse 80 cia county government, ci demonstrations cia kuonia arĩmi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩma. Na o greenhouse nĩ twatigĩrĩire nĩ twakĩra specialist ũmwe ũrĩa tũtrainĩte, extension officer, agatrainwo nĩ andũ a Karo na akahota Akahota kũmenya biũ biũ stages ciothe, na nĩgetha agoka agatrain gĩkundi kĩu. Ũcio nĩwe agĩrĩire nĩ kuona nĩgetha amũhe mathĩna marĩa meho. Na nĩ twamerĩte atĩrĩrĩ, akorwo nĩ gũkua kwa nyanya rĩ, kũrwara bacterial wilt, magacenjia tĩri ũcio wao, nĩ kũrĩ ũrĩa mangĩ treat, na ũcio extension officer nĩ ekũmwĩra. Ũguo kwĩna mũtaaramu ũkũmũteithĩrĩria na no acenjie handũ ha rĩu acokie nyanya, acokie rĩngĩ, acokie rĩngĩ biribiri, na nĩ cia mũhĩrĩga ũmwe, agacenjia. Na nĩkĩo ngugaga ũhoro wa herbs and spices, tondũ nacio cina mbeca, nĩgetha akahota kuona mbeca. Mũrĩmi ũyũ witũ angĩetha extension officers ũyũ rĩ, amwethe wiki ya mbere age, amwethe wiki ya kerĩ age, angĩka atĩa kana agĩrĩire nĩ kuona ũ? Ona tumeraga makaheana namba ciao cia thimũ. Na rĩu nĩ njĩra raithi mũno, tondũ ndũngĩgĩkorwo gũtirĩ ona ũmwe ũĩ thimũ yake ũngĩmũhũrĩra kana harĩa marĩ, tondũ mena mawabici. Na His Excellency the Governor nĩ ahotete gũtigĩrĩra atĩ o ward yothe kwĩna handũ andũ a extension maikaraga, harĩa mũndũ ta niĩ ingĩhota gũthiĩ. Ũngĩthiĩ kũ-report uge ng'ania nĩ ndĩramũbatara na ndihotete kũmuona. Twĩtigĩtie thikũ ndare tũthiĩ gĩthurano-inĩ, ngwenda warĩrie mũikari wa Kiambu, na hihi ũkũmwĩra atĩa, nĩ mĩbango ĩrĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũmũbangĩire kũgacĩrithia ũrĩmi, na nĩkĩ kĩngĩtũma hihi ecirie ona gũkorwo akiuga kura yake ĩgũthiĩ kwĩ mheshimiwa? Niĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjũria kĩũria ta kĩu, tondũ nĩma nĩ twĩna mĩbango mĩega mũno, na nĩ mũĩ mũrĩ arĩmi nĩ tũkoretwo na inyuĩ. Akorwo nĩ ũhoro-inĩ wa ng'ombe, nĩ tũhotete kuma harĩa twakorire iria rĩrĩ twarĩ namba 4, na rĩu nĩ ithuĩ tũratongoria. In 2012 twarutaga ta 250 million liters, ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraruta over 300 million liters, nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio ndakwĩra ma coolers, ma pasteurizers. Na rĩu ũrĩa twerekeire gwĩka nĩ kũingĩhia indo ici na kũgeria gũteithia arĩmi kũ-market, akorwo nĩ iria rĩao, akorwo nĩ indo ciao cia mĩgũnda. Na biũ biũ nginya nĩ mũĩ atĩ ona ta nyanya tuonete nginya share, gavana nĩ atũteithirie tũkĩona share kũrĩa Nakumatt, no arĩmi matigana kũhota kũ-furnish share ĩyo, nĩ mendeirie gũkũ gũkuhĩ nĩgetha makĩone mbeca cia naihenya. No ningĩ twĩna mĩbango mĩnene ĩrĩa ĩngĩtũma tũtuĩke atongu mũno thĩinĩ wa ũrĩmi. Wona twagĩa na ng'ombe njega, twagĩa na indo ta thungura, nĩ twakĩire Na ngona mathaa nĩ mathirire, na wĩna maũndũ maingĩ biũ. Mũgeithie, geithia bwana gavana, geithia mũikari wa Kiambu, na mwĩre harĩa mũgacemania mũthenya wa gũikia kura. Thengio mũno. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ angĩkorwo nĩ maendeleo Kiambu, twĩna kĩoneki kĩega tũtongoretio nĩ His Excellency William Kabogo, na biũ biũ nĩ muonete thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 4, ona ti 5, nĩ tũhotete gũkorwo twĩ mbere mũno Na ya ndĩrona ĩna kaunti sekondi nyingĩ. 10 tu. Na tũkwenda rĩu mũtũhe na mũhe gavana witũ nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na kĩoneki gĩkĩ, tondũ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩega, na nĩ mũrakĩona Na ngwenda tũtithĩrie hau. akĩrehete professionals nĩo mararuta wĩra. Na ngwenda tũtithĩrie hau tũkwenda na tuge tũmũ-support. Atĩ kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo kũrĩa, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maingĩ, ona cia gĩthurano ciathira nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maya megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Thengio mũno. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũtinakĩhota gũcokia ciũria ciaku ciothe, no nĩ twakorwo tũkĩhutia we ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ ũmenyage atĩ nĩ kũrĩ ataaramu magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩgũtũmĩkĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Niĩ nĩ kumagara ngumagara ngũtige na uge witũ wa ũmũthĩ, nĩ uge ũrĩa tũrakwĩra atĩ nĩ kwagĩrĩire nĩ gũkorwo na ataaramu aya, na angĩkorwo matirĩ kuo, no kinya onawe ũkorwo wĩ mũtaaramu, ũthiĩ ũthome maũndũ marĩa magĩrĩire magiĩ ũrĩmi na ũgĩthomithie ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra hamwe ũrĩmi-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũtigĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi, ona ĩgĩcokerwo ĩcokeragwo o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya wa gatano nĩ thaa 8:30 kinya thaa 9, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Raria thayũ.